Mwanake umwe wa miaka 25 ni akuite thutha wa kuhira nyumba-ini yake itura-ini ria mugumo-ini Kabetem. Urambirie kindu ta thaitha tuguo. Hau uguo. Niguo urambiririe na mwaki ucio nwari munene muno. Torondo ni marokire na njira nene muno marageria kuhoria mwaki na urarema tondu ni undu wa riua riria rikuo na kinya mai gutira kirima kuigana. Kuringana na andu a family yake Stanley Ngugi arakorirwo agura irio ciake cia hwaini akiuma wira na musuma na aingira nyumba kuratuthuka mwaki nyumba-ini yake andu itura magite kabu marakorire Ngugi ahiriire nyumba no ino ya mwanake uyu irahire rathira gutirie kindu kiroereirwo tondu makondoro na irio ciothe cia nyumba gutirie kindu kiroereirwo mwaki ucio urari munene muno andu marageria kuhoria kinya urarema. Komanda wa borithi mwena wa Kabete Joseph Muriuki agikira mukonde mutino uyu augite borithi ni manjiriirie uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu. Maofisa aitu marathii kuo to establish what has happened na hau niho tukire kumenya ati hari mundu urakuire kuu thiini wa miaka 25 uthuthuria ni urathii na mbere nigetha tumenye kihumo kia mwaki ucio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.